Aikari a itura ria Mutirithia matigitwo na kimako kinene thutha wa ngero iyo iria itungirio mundurume ucio utuko wa gukia umuthi na mwiri wake gucoka gutiganirio mukira-ini wa barabara. Tuokira rucini tumakite muno ni gukora mundu angetwo akaigwo haha mutaro-ini kando ya barabara. Ni jambo la kustusha sana, maana hapa ndio watu wengi upita na sisi ni wakazi hapa. Tumeshtuka sana kupata mtu ameuliwa, ingawaje hatujamjua, hatujajua kiini na chanzo. Ahuritwo na tutikimenya kana nyondo kana muti no mutwe ni muhurange na ni handite tatinitio ngingo na ni korona ni atakorwa na struggle kari muno na rutukire na ruo tondu na ithuĩ tukiinuka tutire safe. Matariirie ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni cingihite na gikiro kinene itura-ini riri haria tirita rimwe kana meri aikari manatharikirwo makiinuka micii-ini yao. Ugikinya thaa 2 thaa 3 guthii uguo wi mucerere no guka wi scared tondu ukuhanyukio. Ugiukira rucini andu amathia Nairobi thaa 11 no ukuhanyukio. Thina wa wagi wa barabara njega na matawa ma kumurika utuko ni ugiritithanitio na ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Aikari makiuga ndumanu ni wekirite itura-ini riri mathaa-ini ma utuko na mekire tawa haha gatagati njira ino ya kuma Naomi na ya kuma Mutirithia mekire tawa haha nigetha mundu agiuka utuko ri nyumba ino ni irehage kiruru kioru muno na haha he mutaro muru muno maregire guthondeka. Mundu one na pikipiki haha okaga akamba gu slow down tondu hena mutaro munene. Riu no ko mundu aranyitirwo ringi rai na pikipiki kana ringi ni gukarokaga tondu hena andumari marauma haha mutitu. Hata mtu akifika kama ni wa boda boda lazima slow down, na kuna chochoro hapa hivi na kona ambazo huwezi jua kama kuna wakora ama kuna nini. Oho ni morĩtie atongoria ao kwaga kumaikaniria rĩrĩ marĩ muhaka-inĩ wa Moro na gĩcigo gĩa Kuresoi ya rũgongo, makiuga makoretwo magĩthitũkanio rĩrĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere irabangwo. Tukoragwo tuhana turi andu me island, twiragwo turi Kuresoi North na turi Moro town, anene othe magatutiganiria. Rĩu ona mũngĩthiruka gũkũ gwitũ bara gũtirĩ, ona mũndũ angĩhanyũkio rĩ ndangĩona gwa kũrĩra. Na nitungiehoya muno tondu turi aruti a igoti na niturutaga igoti mungirora haha hena nduka hena maundu twinamo ni mabatie uria mokaga nginya magatwira anga mutietitie plani anga mutiekite moke matuhe huduma iria mabatie barabara ici matuthondekere matawa macio matuthondekere ndume githire. Mwiri wa mundurume ucio ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga kuoya thibitari wa Moro riri uthuthuria wa gukũrana aria maramugerire ngero iyo urathie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.